Abeini cia ithurano nini gicigoine kia ubunge gia kiamba ikunyitithitio thinga ndunyoine cia Rivaroli gacie gicagi na kiharamo na wakiamba ateti ngurani makinyitana na kuingira ndunyoine ino kugura indo itiganite thutha wa kugomithania onjoria Zuza osio, arumiriria kiama kia UDA matongoretio ni Moses Kuria, magithie maguru, makiguragira onjoria angi indo ngurani iria maraga mikira-ini ya farafara, guku magicokeria thirikari ngatho, ni kumahe ugitiri wa gutabania onjoria uyu. Na ni moka na ni matugurira, ni matugurira indo manyeni nyanya, indo ciothe ni matugurira. Thoko yothe ni matugurira na twi sawa. Thoko ni twarirwo maundu maingi muno, ona thoko ni turakirwo. Na haha no tuguthondekerwo. Nake muhuraniri wa gitigiki na kiama kia PNU Ruse Wanjiru agicokaniriria akuru a itura ria banana kuria thutha wa kumahe irio akiuga uteti wa ciama ndurarumbuya ni onaguo makiria ni muingi guku akigucia ruwa mwena wake akiuga kuona we nowe mutumia uria wirugamitie gatagatika ahuraniri anana aria marikite kuo. Umudu riarugamaga kana ejiturarugama twina timetable yito ire twafoti thini wako ire twaneni thini wa ABC na niyo irahuthika kwaguo dionete handu he 90 bit intimidation ndai kone mwe oho akiuha muingi ati mitaratara ya uthiwa na mbere ire itari ya makinyira ni akahota kumikuhiriria guko akimurika ugimo wa mwiri thukuru cia kothi cia moko na igina ngurani iria igayagirwo ikundi itiganite ni thirikari tondu ndu wa mbere ndiamba gukorwo ngirola ni uhoro wa youth employment Oeri akoto ina challenge thini wake ba constituency na ngahota kwa na mikakati ile tu ko tukihuthira riu muingi niguo utigeirwo matua mao ma guthura mutongoria uria makeendera kuona no mathiete na mbere kuho hado ine ha Inoro TV kuma kihara kia ba county ine ya Kiambu jetagwo Charles Gikunga wa Kariokimu.